Ũroigire no ũtuorote tũharagane anga kĩ? Ĩ kũu twaumire tũramenya ũrĩa Ngai arutaga wĩra, tũramenya ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Na mũndũ wĩna Ngai thĩinĩ ndarabatara kuorota na kũtica andũ. Nĩ tuonaga na tũkamenya. Ta ũrĩa mugaga kanitha nĩ ka roho, ti ka roho mwena ũmwe nĩ mĩena yothe. No tuge ũyũ nĩ mũthemba ũ. Ũgatica andũ hau na baadaye ũkauga atĩ no mũcoke, no mũcoke State House wetereire president aume kũrĩa arĩ mũcoke kuo ona mũtiũĩ. Hihi mwake garũ kuo. Na bado Ngai egũtigwo e Ngai. Kũu tikuo ciama ciumaga. In fact akũrinũ arĩa marĩ ho, arĩa mambĩrĩirie kanitha ũyũ, kanitha ũyũ ũratua no ũmakie andũ naguo, athamaki nĩo mamabataraga. Ti ũrĩa we ũrabatara mũndũ ũcio. Mũthamaki maũndũ mahĩngĩcanaga agetha ahoi. No rĩu inyuĩ mũtuĩkĩte rĩu nĩ inyuĩ mũrahoya, nĩ kwara rũhĩ, akũrinũ nĩ athĩni. Kĩndũ kĩu Ngai atũhete gĩa kũhoera bũrũri, kwaria na Ngai, gũtirĩ ũtonga mwega ta ũcio, no rĩu mũtuĩte ũcio rĩu nĩguo thĩna, ũtonga ũtonga rĩu wĩ State House. Na rĩu ũguo ũguo mũronire bishop hau, ũguo nĩguo akũrinũ matũire. Atĩ nginya mũtungatĩri angĩhĩtia ndangĩarĩrio, waria nĩ warĩria maguta, nĩ ũgwĩkwo atĩa, Ngai nĩ egũkũhũra, nĩ ũgũkua, ĩ ĩ. Rĩu nĩ mũrabatara mwarie tondũ wa rĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora ona tũmũndũ tũtũ andũ aya mambia mambia kwagana gũkũ meka ũrĩa marenda na iremba ciĩ mĩtwe. Ũronire nĩ ta gũtarĩ akũrinũ gũkũ. Ũrona makĩ makĩ attack ũrona kanitha ũkĩ defend wo nĩ Gĩthaiga wa cai na Frank Mesh. Na inyuĩ mwĩkuo mwĩna iremba na mwĩ gũkũ TikTok. Wĩra wanyu no tũ video haha na kũ na na kũ dance na gũthiũrũrũka na kuonithia andũ ũrĩa mũrikĩrĩte. Mũrarikĩra mwena ũyũ na mwena ũyũ ũgathũkio. Nĩ tũrabatara kwaria. Niĩ ndirauga mũndũ arumwo, nĩ kũrabatara kwario nĩgetha andũ mamenye twĩ mũthemba ũ. Tondũ ĩ ũcio nake nĩ mũraiguire nake thĩna nĩ atĩ okorwo Rigathĩ ndanamũhũrĩra amũrehere andũ, akũrinũ akorwo ahingĩire handũ ta mbũri. Athiĩ amburũka wĩra akamahingũrĩra. Tũthiĩi ũũ na nĩ ithũkũmo. Niĩ reke ngwĩre, niĩ nĩ ngũmwĩra ma. Niĩ ona ng'ano icio cia two term na kĩ, niĩ ndirĩ na thĩna nacio. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, wathiĩ kwaria ũkĩmenyaga wega nĩ ũramatha, ũkĩmenyaga wega ũrĩa ũreka. Tiga gũthũkia wĩra wa Ngai, tiga kwĩhĩtania na akorinũ, tiga kuga we nĩwe anga kĩ, tiga kuga we nĩwe spokesman witũ anga akorinũ, uga niĩ ndĩ bishop wĩ mũkorinũ, ndũrĩ akorinũ. Ona ũcio ũraugire ahũrwo arĩ we, ũcio areruta ta mbũri ya kĩgongona, ũcio ũrauga anga no ahingũrĩre akũrinũ handũ angĩtio Rigathi angĩmwĩtia akũrinũ no atware. In fact no amenya ona gwake gũtirĩ mũkũrinũ, gwake gũtirĩ mũkũrinũ. Koguo tigai kwenda kuonaga ta tũĩ ũrĩa tũ nĩ gũkira tũkirĩte. Nene nĩ Hello, praise the Lord. Njĩtagwo Mary, nĩ honokete nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Ũmũthĩ ndoka kwaria, ndĩrenda kwarĩria mũkũrinũ kana kwaria cia kũrinũ, na mũkũrinũ etagwo mũkũrinũ Nĩ tondũ wa mwĩhumbĩre wake. Mũkũrinũ mbere nene nĩ kĩremba, e mũndũrũme kana e mũtumia gũkorwo ahumbĩrĩte mũtwe wake. Kerĩ nĩ mwĩhumbĩre wake, ta rĩu mũtumia mũkũrinũ ehumbaga nguo ya mabiriri ũguo ndĩhumbĩte, na mũtumia mũkũrinũ ũrĩa mũhiku agekĩra mbete na nĩwe ĩno gacuka. Na niĩ nĩ njĩkĩrĩte mbete yakwa nĩ tondũ ũmũthĩ ndĩrenda kwaria cia kũrinũ na nĩ kwagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo tũhũrĩtwo mũno nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ akũrinũ mathire State House na tũkonekana tũrĩ akũrinũ ta kwĩ mũrengo fulani wa kisiasa tũra support. Ndĩrenda gũ clear the air njuge andũ acio mathiĩte State House nĩ akũrinũ nĩ tondũ nĩ mehumbĩte nguo cia kũrinũ na nĩ marĩ na iremba mũtwe, tũtingiuga ti akũrinũ mathiĩte. No ndĩrenda kuga akũrinũ acio mathiĩte matia representĩte akũrinũ othe entire Kenya, nĩ tondũ tũrĩ akũrinũ aingĩ na tũrĩ makanitha maingĩ matiganĩte ma kũrinũ. Njuge ta rĩu niĩ kanitha ũrĩa thomaga na makanitha marĩa mangĩ interactĩte namo, tũtiatũmĩirwo marũa, gũtiarĩ na circular ya gũtũ inform atĩ kwĩna mũcemanio wĩtanĩtwo State House wa kũrinũ, kana tũkĩheo platform ya kũheana views citũ kana mawoni maitũ marĩa tũngĩenda gũthiĩ gũteterwo State House kana ma request citũ. Ũndũ ta ũcio tũtionete na tũtiaiguĩte. Koguo andũ acio in short mathiĩte as individual, andũ acio mathiĩte ta hihi gakundi kanini mũno mena agenda ciao, mena views ciao iria marenda gũtwara na interest ciao, no ti interest cia kũrinũ othe. Hatirĩ handũ twaikarire thĩ tũkĩ-invitwo kana ũndũ ta ũcio. Koguo ndĩrenda kuga atĩ acio mathiĩte matigatũhake ndoro makiuga nĩ akũrinũ mathiĩte, tondũ nĩ maratũma tũkuo ũru, tũkoneka ta tũikarĩte thĩ handũ ta akũrinũ tũka discuss politically tũga support ũyũ kana politically twĩ mlengo-inĩ ũyũ wa gĩsiasa. Ũhoro ũcio ti wa ma. Kanitha wa kũrinũ nĩ kanitha wa Christ followers na nĩ andũ metĩkĩtie Ngai na maka believe in Jesus Christ, no tũtirĩ registered ta kĩama political kana ta gĩkundi political. Koguo tũtingĩikara thĩ tũcire kana twĩrane atĩ ithuĩ gĩkundi gĩa kũrinũ ithuothe tũgacagũra mũndũ fulani kana tũgũ support mũndũ fulani. Koguo andũ acio mathiĩte capacity ya individual na gakundi kanini makĩmenya kĩrĩa magĩraga. Koguo no hoe mũhera tũngĩkorwo nĩ tũkuĩtwo ũru nĩ the society, tũkoneka ta tũrare egemea mlengo fulani, ũhoro ũcio ti wa ma. Mathiĩte as individuals, mwĩtĩkĩre kũnyita ũguo, mũtige gũtũkua ta akũrinũ ta tũtigĩte wĩra witũ wa kũhoera bũrũri, nĩ tondũ gĩthomo gĩkĩ gitũ na aciari aitũ arĩa makuire aguka witũ makĩambĩrĩria kanitha ũyũ wambĩrĩirio hĩndĩ ya independent, hĩndĩ ĩrĩa kwarũagĩrwo wĩyathi na merĩtwo mahoyagĩre bũrũri. Noguo noguo tũtũraga twĩkaga ithuĩ ta akũrinũ. Tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrana ta gĩkundi tũgũthiĩ mwena wa opposition kana wa government. We have the right to vote as an individual, not ta gĩkundi. We have a right to express our feelings even politically, not gũtindĩkĩrĩrio ta gĩkundi. Mũnyite ũguo na mũmenye ũguo, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. No twĩna right also ya kũ rebuke kana kũregana na behaviors cia andũ arĩa mangĩkorwo opposition makiuga ũru kana magĩka ũru, kana andũ arĩa mangĩkorwo government-inĩ magĩka ũru. Nĩ twĩna right ya kũregana na behaviors iria citagĩrĩire, ona kũma correct, ona kũmahoera Ngai. Koguo mũtigatũkue ũru, mũtikone ta twĩ mwena twegemeire ta kanitha, nĩ tondũ gũtirĩ kanitha wagĩrĩirwo gũkorwo ũtindĩkĩrĩirio kana ũnyitanĩire makerana 1 2 3 tũgacagũra mũndũ fulani. But at a personal level, as members, the church members have a right to make their own choices. Na ithuĩ tũrĩ akũrinũ, tũrĩ o memba wa kanitha ũyũ wa kũrinũ, twĩna rights. No nyende tũthome na kanitha wa JCM Bishop Kĩengei, tondũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ ahete president invitation gũka kanitha wake, na mũgathe witũ President William Ruto nĩ athire na nĩ ekire wega, na tondũ ũguo noguo monete kwagĩrĩire. Tũtiaiguire thutha ũcio gũgĩtuĩka atĩ kanitha wothe wa JCM atĩ wĩ mlengo fulani, atĩ ũra support mũndũ fulani, atĩ ũreka ũũ kana ũrĩa. Athiĩte we ta president na agacemania na members a kanitha, na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau, tondũ warĩ a visit agĩcera, na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau, no ndwarĩ atĩ nĩ ground ya politics ya gũ take sides. Ona ithuĩ tũhana ũguo, akũrinũ acio mathiĩte tũtikuga nĩ mekire wega kana nĩ mekire ũru, tondũ marĩ na itũmi ciao cia gũthiĩ, no matige kwĩhitha na ithuĩ kanitha wa akũrinũ. Nĩ ndĩraiguire mũndũ ũmwe wathiĩte, a young man who went to the State House, akĩrũgama kuga atĩ Mũtongoria fulani wa mlengo fulani atĩ ndakanonwo akĩarĩria akũrinũ, atĩ ndakanonwo akĩhoya akũrinũ kura. Ũcio nĩ ũndũ mũru na ũndũ ũcio ndwagĩrĩire. Ithuĩ twakũrinũ tũ embrace mũndũ wothe arehe agenda ciake, atwĩre ũrĩa angĩenda, tondũ tũka make that decision as individual, not ta gĩkundi. Koguo wĩ hau wĩ political leader, ũngĩigua nĩ ũgũka kanitha wa kũrinũ with the right arrangement, you are welcome, either wĩ mwena wa thirikari kana wĩ mwena wa opposition, nĩgetha tũgũthikĩrĩrie, tũkũhoere Ngai, na the Holy Spirit of God agatũteithia kũ make the right decision twĩna sober mind, tũcagũre mũndũ ũrĩa wagĩrĩire through the help of the Holy Spirit. Ngwĩhoka nĩ ndaclear wega. Mũtuohere akũrinũ mũngĩkorwo nĩ mũronete tarĩ gũcokania tũcokanĩire tũgacira twĩ mwena ũyũ kana mwena ũrĩa ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ta ũcio wĩkĩkĩte. Ona niĩ mwenyewe ndiarĩ na information gwĩ State House ĩrathio, koguo tũtiarĩ well represented. Marepresentĩte agenda ciao, meciria mao, mabata mao na maũndũ marĩa mangĩendire. No ithuĩ ta akũrinũ tũrĩ kanitha ũrũgamĩte wega, kanitha ũhoyaga Ngai, kanitha wĩtĩkĩtie Jesu Kristo, kanitha ũthikagĩrĩria the Holy Spirit of God agĩtwarĩria na njĩra itiganĩte, na tũkagĩa na wĩtereri na wĩnyihia. Tũrahoya Ngai atũhe mũtongoria mwega, atũhe the wisdom to make the right choices when the right time comes, na tũkahoera arĩa me itĩ-inĩ, arĩa me thirikari-inĩ, Ngai macenjie kũrĩa mangĩbatara gũcenjio, amongerere hinya kũrĩa mangĩongererwo, amahe wisdom na nĩgetha marute wĩra ũrĩa twamathurĩire. Na opposition, Ngai amahe hinya na wisdom ya gũthiĩ na mbere kũrora thirikari, nĩ tondũ nĩmo maitho, nĩo maitho maitũ, the opposition. Kũrĩa kwĩna mahĩtia marũnge thirikari, na ithuĩ tũmanyitĩrĩre na mahoya. No kanitha wa kũrinũ ũrũgamĩte wega wĩ ta kanitha, kanitha ũtaraegemea mwena ona ũrĩkũ politically, kanitha ũrahoya Ngai, kanitha ũra embrace morals and good morals of the members, ũkĩhoyagĩra arĩa marora njĩra. No ithuĩ tũtirĩ gĩkundi gĩa gĩsiasa. Mwĩtĩkĩre tu, mũtũhe heshima ĩrĩa mũtũrĩte mũtũhete. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũngĩona mũndũ fulani ekĩte ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, awĩka ta individual, ndanawĩka ta kanitha. Na gũtikĩrĩ gĩkundi kĩagaga the weak point. Nĩ kũrĩ andũ arĩa matũmaga tuoneke tũrĩ oru na angĩ magatũma tuoneke tũrĩ ega, no the main agenda ya gĩthomo gĩa kũrinũ nĩ kũhoera bũrũri. Noguo noguo tũrũgamĩte, noguo noguo tũgũthiĩ na mbere na gwĩka tũtongoretio nĩ Ngai, tũkĩmenyaga bũrũri witũ ũrenda thayũ. Tũrahoera thayũ, tũkĩhoyaga, tũkĩnyerekagia, nĩ tondũ mbara ndĩteithagia. Tũnyitane, tũikare tũrĩ andũ maiguanĩte, andũ a makanitha matiganĩte, akũrinwo na arĩa angĩ othe matarĩ akũrinwo. Tũnyitane, tũthiĩ maru-inĩ, tũhoere bũrũri, tũhoere thayũ, tũhoere meciria maitũ, nĩgetha tũkaheo the right wisdom ya gũthura the right people when the right time comes. God bless you and do you well. Ona rĩrĩa Isiraeli ĩkaragwo mũraya nĩ mutha nĩ njaũ ya rũrĩrĩ ĩkĩiga gatũndũ baire kawaĩ kĩremba kĩnene atĩa nawe mũthuri, na ndakwĩra ndathiĩ State House, kĩrathi gĩkiumaga, kĩrathi gĩkiumaga, no gĩ sawa. Ndĩrarĩa kũrĩa mĩtĩ nginya mũtongoria wa bũrũri auga ndĩ sawa, na ndaigua nginya roho nĩambia kũnjingĩra. Nĩ ndĩraherio nginya nĩ roho, nĩ ndambia nginya kwaria na thiomi. Kĩnyamũ gĩkĩ ti kĩũru mũthuri. Ndumithie ingĩ inya na kĩa yellow, kĩa green na kĩa blue na kĩmwe gĩa pink. Mũthuri, kĩnyamũ ndikũiga thĩ rĩu, no wĩ sawa. Na nĩ ndaigua roho nĩ aranyonia nũũ ũgũtongoria 2027. Rĩu ona mĩcumba mĩhehu nĩ ndamba gũtiga, ndĩnyuaga o ndibei. Thank you mũthuri, we tũkwaria. Mũtigecirie atĩ president ena thĩna. President ena thĩna? Akorino rĩ, akorino nĩ kũrio maroririo, akorino nĩ kũrio maroririo, marorio atĩrĩ, akorino maroririo nĩ atĩa mũngĩenda ndĩmwĩkĩre rĩu rĩ. Arĩ na ihĩ igĩrĩ cirarĩ hau ũguo cia Sunday school, cirorio cirauga, "Rĩu Mr President rĩ, ithuĩ twĩ kũrĩa primary school nĩ tũrarĩtwo tũkũbia mũno, tũkĩhũra mũbira rĩ, gakũbia gakauma na ihĩ kũu igatũruta tũkũbia ũguo." President aramenya inyuĩ ũrĩa ngwĩka inyuĩ, ngũmũthondekera thukuru ya kũrinwo atheri. Ngũmũthondekera thukuru theri ĩtarĩ ya andũ, kũndũ mũtirionanaga na andũ kũu.